ati njohi ya Mũgĩkũyũ ĩnyuagwo na gĩtũmi ũkaitũcire ũkaitwaranĩrie kwenda nĩ kwendana ngakũnyita ũgeni thĩinĩ wa tabarĩra ya mũgambo wa mũrĩmi njeta Kĩmiti wa Gĩtaũ ũmũthĩ ndĩrĩ thĩinĩ wa kaunti ya Kiambu hatũrũgamĩte hetagwo Ndumberi kũndũ gwĩtagwo Gold Mine Pig Farm tũkĩte twaria maingĩ megiĩ ũrĩmi wa ngũrũwe andũ aingĩ manarĩma kĩndũ gĩgwĩtwo ngũrũwe na o gĩcagi ndwagaga handũ ũgathiĩ ũgakora gĩkĩ kĩarĩ kĩũmba kĩa ngũrũwe no nĩ ndatigire kũrĩma ũngĩ ũgakora ena ciũmba nyingĩ cia ngũrũwe na nĩ atigire kũrĩma ũngĩ no arenderea kũrĩma hihi nĩkĩ kĩu gĩtũmaga andũ aingĩ meherere na nĩkĩ gĩtũmaga andũ aingĩ makorwo makĩenderea gũkorwo makĩrĩithia ngũrũwe ũrĩa gũtũnakorwo agĩtũnengera ndĩtũ ĩno nĩgetha tũhote gũmĩtaũkwo na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire mwĩte Jasan ũyũ nĩwe gũkorwo agĩtũtarĩria maingĩ megiĩ ũrĩmi wa ngũrũwe na to ũguo nĩtũkwenda kũmenya we ũtũrĩte wĩrirĩirie kũrĩma breed ya ngũrũwe nĩ breed ĩrĩkũ ũngĩhota kũrĩma na ĩhote gũkorwo ĩgĩkũnengera mbia nĩ mũndũ mwĩthĩ na nĩtũkũhota ningĩ kwaranĩria hamwe na mũtaaramu ũrĩa gũtwĩra mĩrimũ ĩrĩa ĩkoragwo ĩkĩgomera ngũrũwe ciaku ũgakoragwo ũkiuga ngũrũwe ciakwa nĩ ciarwarire kana nĩ ciaregire gũkũra na ihenya ũrĩa kwagĩrĩire nĩkĩ gĩtũmi ciake gũkorwo cigĩkũra twaririe ati ũkaitũcire ũkaitwaranĩrie kwaria nĩ kwendana wewe Jasu, Jasisa, Jasunga, Jabo. Jabo, karibu sana. Wow, how are yours? Mwega pio? Very good. Na niĩ ndĩ sawa die na ũru. Okay. Abao gũtheka Dektroso. Dektroso. Acero nĩ ndawa. Nĩ ndawa. Thengio mũno njĩtagwo Kĩmiti wa Gĩtaũ. Rĩu niĩ nawe ngwenda ũmageithie ũtwĩre wĩtagwo atĩa na mũciĩ ũyũ twacera wĩtagwo atĩa? Njĩtagwo Jason Mũrĩithi wa Mwatha. Nĩguo. Na mũciĩ wa cera wĩtagwo Gold Mine Pig Farm. Gold Mine Pig Farm. Tũthira na nyamũ icio waigua. Wonderful. Kĩrĩa kĩa mbere na kĩrĩa kĩamba kũngegia nĩ atĩ ona kuma rĩrĩa nyanjirie kũingĩra harĩa kana thaa ici ndaingĩra gũkũ ndũngĩigua nginya kamũhera karĩa getagwo kauga ngũrũwe kwĩna kũndũ kũrarĩithio ngũrũwe. Ĩno nĩ ĩtagwo Stadrin na ĩteithagĩrĩria kũnina mũrukĩ. Wow. Kũraga bacteria na kũnyihanyihia mũrukĩ harĩ mũgũnda wa ngũrũwe. Remember mũgũnda wa ngũrũwe ũkoragwo na ammonia mai ma ngũrũwe kana mathugumo ma ngũrũwe makoragwo na high ammonia. Nĩguo. Koguo nĩ kũ-neutralize mũrukĩ ũcio ũgathira. Haha twaingĩra rĩ nĩ protein. Ndĩyũria atĩrĩrĩ ngũrũwe cirĩ o gũkũ kana kwĩna kũngĩ kũrĩa kwa ngũrũwe igĩte. Nĩ protein ũguo. Yes. No tũrĩ nacio gũkũ. Wow. Tũcithondekeire gwa gũikara ro gũkũ na tũga make sure atĩ itingĩnegenera andũ na kana inungĩrĩre andũ. Na nĩ endũ wa mwĩroreri ũrĩa atwĩrorera rĩ ta twĩre protein ĩno ũnene wayo ũigana atĩa? Haha nĩ ha 40 by 60. Cokera rĩngĩ. Haha nĩ hena 40 by 60. Atĩrĩrĩ ta tũkinyũkie nĩgetha muone yani makinya ma 40 na by 60 ngai na ngũrũwe cirĩithĩirio na we wĩna ĩka mũgwanja wĩkaga atĩa nacio tũgathome. Ndĩrenda kũmenya atĩrĩrĩ nũ wakobirio ũngĩ ndĩnika nĩwe ndĩrie Thengio rĩu koguo haha ndĩna marĩhi njagĩrĩirwo gũkorwo ngĩrĩhwo ma inspiration nĩ ndona rĩu to kũ inspire ndĩra inspire andũ ũhoro wa kũrĩma nginya kũ inspire ũhoro wĩgiĩ mwĩkĩrĩre koguo rĩu nĩ ndĩtagwo Kĩmiti the design la customer number 1 customer 001 thengio rĩu kuga nĩ ũkũhota kũrĩithĩria ngũrũwe thĩinĩ wa kĩũmba kĩa handũ haigamaine 40 by 60 na nĩho hena kĩndũ gĩgwĩtwo wabici nĩho hena nginya kũrĩa kũiga irio na maũndũ marĩa mangĩ ta tũtarĩria hathire atĩa? Wa mbere njuge tondũ wa mwĩroreri twĩna mũgũnda ũngĩ nĩyo main farm kũrĩa ũndũ wĩtwo Mũrang'a Gĩtugĩ na ĩno nĩ branch. Thutha wa gũkorwo twĩna customer akuma kũndũ na kũndũ twĩna counties o hakuhĩ ciothe twĩna customer na Kiambu ĩkuĩte customer iria nyingĩ na Nairobi tũkĩona nĩ wega twambĩrĩrie a demo farm kana branch na tũkĩmĩsetũ gũkũ Kiambu. Tũrabatara mũgũnda mũnene ĩka iria njiguo kĩgweta cia mananathi ciaki tũrabatara o gũbanga ciugo ciaku kana structures ciaku na njĩra ĩgwete tondũ ũngĩrora nginya structures imwe tũcigĩte nginya ngoroba-inĩ rĩo rĩũka Gĩtugĩ rĩo rĩona nginya na ngũrũwe nĩcio ciĩ ngoroba igũrũ. Hatiarĩ na ũritũ wa gũka kuga nĩ kwambĩrĩria ũrĩmi na gũconsider atĩ twĩ thĩinĩ wa biacara nĩ kũndũ kwĩna mĩciĩ ya andũ kwĩna ploti kwĩna marĩa mangĩ? Ũkĩingĩra haha Wangora nyitĩte ndawa nĩguo na ndawa ĩyo tũteithagĩrĩria kũnyihia mũrukĩ nyamũ citũ kana ngũrũwe tũcigaga na tũgacihe irio cia commercial feeds. Ũndũ ũcio tũteithagĩrĩria wa mbere gũkorwo twĩna products hygienic na tũgakorwo nginya ona mahiũ mo menyewe maikara na njĩra ĩno theru na ũkanyihanyihia nginya mũrukĩ
tondu giko kia nyamu kana giko kia ngũrũwe giko kina high ammonia na ni ukoraga ammonia ni wekorwo igichoku mundu kana ikinungirira andu koguo ni tuhotaga kumenina na njira gukorwo tugithambia on regular basis thambagia maita meri hari wiki na tugakorwo tugita dawa iria yagiriire guku compound-ini na kana kuria channels kana drainage-ini nigetha unyihanyihie muruki wa giko kia ngũrũwe. Turi o hau thani tugwete atiriri horo wa mwakire mwega wa gwakira ngũrũwe nigetha cikorwo na space iria yagiriire ona ningi na njira iria njega ya kuhota gwakira ngũrũwe. Minimum requirement ni gukorwo ukorogete floor. Hatiramata sides kana walls ya kugucithondeka na ki no ikorwo ina height ya around 1.5 meters high. Tuga 1.2 to 1.5 meters high. No wikire ruthingo concrete kana rwa ihiga he mundu wikagira mabati he mundu wikagira madramu kana mathirefu kana mbao. Point ya kwambatia ruthingo ni kurehe baria kugiriria ngũrũwe korwo ikiruga na point wege ya kwambatia nginya rugongo ni ku-ensure ati hena free circulation of air. Ngũrũwe ni ikoragwo na maguta na ni ikoragwo ikithumburwo muno ni urugari koguo ungikorwo ukigita kana ukiambatia thingo ciaku nginya kuria mabati-ini ngũrũwe yaku ni ikoragwo ikiona thina wa urugari. Undu ucio ungi ni ku-ensure ati mai tucihete na drips kana nyamu twitaga nipples nigetha unyihanyihie labor amount of labor gutinda ugikira ndo ukiheragia ati ngũrũwe riu ura-ensure irionaga mai throughout the day na mai matheru no nyihanyihie time ya gutinda ugithie kurora. Undu wa gatatu ngũrũwe ni ikoragwo number 5 in intelligence of animals. Ni njugi kuri ngui ni hotaga kumenya ati ino niyo feeding area na njira uko ni mithondekere trough na mai matwaragwo the farthest end. Koguo intelligence ya ngũrũwe ni hotaga gukorwo ikimenya ati ndarira haria nditwara kioro giakwa haria no ungisi congest uria ungisiga room imwe ciri nyingi wage gucihe the right spacing ngũrũwe cio koraga ciathondeka kioro o haria irarira ni iramenya the moment iratiga irio hahethie kioro igukora irio ni ithirire tondu ni congest te nyamu icio. Ni ihinda riri kungiuga wega muno rikoririe karia ku win tukũrũwe twitu kuma hari nyina. Pregnant mother ikoragwo ngũrũwe ithiaga gestation period ya 3 months 3 weeks and 3 days. Na the moment yaciara no nginya ukorwo wina preparations ya ukorwo kienda kurera twana tutu twambagiriria kurera kana ngũrũwe kari onda-ini ya nyina. Koguo uria twikaga etigitie wiki 2 ni kumiongerera irio bitaga steaming up tumiongagirira 0.5 kgs a day. Na ciakinya guciarwo ri kindu kia mbere twikaga ni gucioya kilo. Ndukana twike surprised ati thutha wa mieri 7 na nuthu ngũrũwe ciakwa wambagie kugestina kinya kilo. Umenyaga o haria uguo twaciarwo angikorwo gatikinyitie an average of kilo twana tu turi 10 umenye twana twaku twambitie kuhoma turi twa day 1. Koguo the moment woya kilo no nginya ugerere routine ciria ciagiriire guturenga magego gututheca vaccines iron and everything nigetha tukorwo tukineneha na njira yagiriire. Mamu wao niwe ngui riu hindo turamuhe lactator na tumuheaga average twamuhe kilo 3 ciake no nginya umuongerere a quarter kilo of each piglet aciarite. Tukowina mieri 2 kana 60 days mwana uyu ni gukorwo na average winning weight ya 10 kilos. Ni ukoraga ire ni igioka 13 14 aria nini magioka 9 8. Jasan ni wega muno na maundu maria turataririo ni Jasan ni maundu ma bata muno. Tukariganirwo turi guku Gold Mine Pig Farm mwena wa Duberi na guku kwanja ni ndaririkana wega guku ni kuo Nyambura wa Kabue aumite na riu nae Nyambura wa Kabue ngithie break ndenda gutigere kiuria giki thiini wa Magetha Smart tatwire atiririo nae to ni uragia ciuria hihi ngũrũwe ri ni ya nyondo cigana ne ciaraga thutha wa kahinda kaigana ati.